Itũra-inĩ rĩa Mũrũnyũ Bahati Naikuru nĩ kwa igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio. Sami Mwaũra wa Macharia agĩtarĩria ũrĩa aiyũkirie Winnie Akinyi na akĩmũtua mwarĩ wake wa irigithathi kwa mĩaka 22 mĩhĩtũku. Niĩ ndaheirwo mwana nĩ Ngai agĩtuĩka ta first born wa family yakwa. Ũguo nĩ twamũingĩririe primary school agĩthoma wega, tũmũtwarĩte kinya secondary school na akarĩkia wega na akagĩa grade njega, na tugacoka tukamũingĩria college na akarĩkia ekĩte hospitality. The last time I talked to my mom was 2005. Nikamuliza hawa watoto wako wapi? Akaniambia Winnie ako Londiani, lakini hakunielezea ako na nani. Hivyo ndo tuliachana na mama. Nikarudi nimepata mama ameaga. Winnie Akinyi no ũrĩa gũkinyeria rĩu arĩkĩtie gũthoma na kwandĩkwo wĩra mũciĩ wa Naikuru atũngĩtwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa nyina mũciari mĩaka karũndo mĩthiru. Ĩndĩ haha agĩkũngũĩra kũnyitithanio na mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Hiyo kitu ilikuwa inanisumbua plus roho sana, na shanga tapatana na familia yangu lini? Yes, so mimi nimefurahi hata mimi kuwaona, at least najua kwa mali fulani na ningependa kujua wengine pia. Mimi kwa jana ni mtoto wao since primary, since place tulianza I think class 5 tukagrow na yeye ni jirani pia. Amekuwa beshte yangu, amekuwa sister yangu. Najua hata amekuwa akitamani kuwaona, amekuwa akiniambia. Na igongona rĩrĩa rĩrehete family ici igĩrĩ hamwe gũkũrĩte na rĩgĩikio kũrĩ ya Kenya kũhĩmbĩragia kũrera mwana ona atekũmenya nĩ wao, handũ-inĩ ha kũmũtiganĩrio gwati-inĩ wa kũnyarirĩkĩra mataũni-inĩ akĩũngania gĩko. Lakini mimi sijaamini mpaka saa hii kitu imetendeka, because upate Kikuyu amechukua mtoto, wamemfundisha mtoto na wajui kwao. Ni kitu ngumu sana, hata sisi Wajaluo hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Na washukuru sana familia hii kwa hii maneno yote imefanya. Rĩrĩa haro yathirathirire nĩ twathire Londiani kũgeria gũtuĩria arĩa moyaine na nyina wa Winnie. Na nĩ twagire njĩra tondũ aingĩ ao nĩ morire magĩthiĩ kũrĩa mathire, no ũcio twagire tũmũnyitĩrĩre tondũ tũtingĩakĩmũteire, tũtirĩ mũndũ wao tũrona, twakĩmũnyitĩre ta mwana witũ. No tũrakinyĩte handũ tũkauga rĩu no tũtonyire media nĩgetha tũkĩmũtangathe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũrũnyũ Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.